Muigai wa Njoroge finally ni aritie na guthathaura gitumi giake gia kuina rwimbo rwa Nyagaco, rwimbo ruria rwamukiritwo na mixed reactions ni akenya guku ng'enda-ini cia ukinyaniria. Gikundi kimwe gikimenithiriria giko kia Muigai kuina rwimbo rwa Macokio na rwina ndumiriri iria ihuana yerekeirio kwi Njeri wa Muigai thutha wake kuga ni matiganire. Oho na kwaria ndeto ingi cia mucii wao kameme-ini, andu makiuga Muigai could have not said such things to a woman na mami wa twana twake, haria gikundi kinene kiumiritie na gukenera rwimbo ruru rwa Nyagaco, makiuga finally mwana wa kahii ni agia na mugambo na muthia kwagia na mundu wa kumaririria kuona society ni hatiriirie boy child na gikiro kinene. Na riu Muigai ni atiga mafans ma team Nyagaco matari na wiki thutha wake kurekereria miario yake kuhitukira ndumiriri ndaihu akierethera gitumi giake gia kurekereria rwimbo ruru, haria augite keta mwana wa kahii aca ndagwitikira guikara ta uria society yendekithitie. Mwana wa kahii eyumie na gukiririria ruo ngoro-ini kwaga akanino ni ruo ruu riri society iratumberia mwana wa kairitu ikimuthaithaga arire na yarie niguo ngoro yake hone. Muigai akiuga ihinda ni ikinyu onake mwana wa kahii arekwo yarie niguo ahone ngoro yake. Oho arekwo augiririe to Nyagaco, akiuga rwimbo niguo gicicio kia arume na ruru rwa Nyagaco ni rukuruta arume kaundu ka mwanya. Na Muigai took to his Facebook page kuga ati good morning, bururi uyu guciarwo wi mwana wa kahii anga ni ugwati munene muno tondu ona ungigererio ruo-ini ruhana atia andu mendaga wiyumie na ukireki ukue o kahora. Na muiretu athaithagwo akiragwo mamirira na wiyarie kuu nikuo kuhonia ngoro. Mwana wa kahii aria akerwo ni ruo ena ruo anga ni urimu anga ni wiru. Kiuria giakwa ki haha, mwana wa kahii ndari ngoro ibataraga kuhona, we ahonaga ni gukira nake muiretu akahona ni kwaria. Arume rwimbo ni gicicio gia kwirora nakio, mwimurikei na ruru na wona to Nyagaco utugiririe fiu utanarwara pressure na sukari o ukiragwo wiyumie. Arume rerai ciana maitu aranjirire utonga wa ma ni ciana ciaku, acio nio mangikuhimbiria na wendo wa ma tondu woreri na thakame. No mutumia mutiaciaranirwo na mutigakua hamwe, umwe no agatiga ungi. No menye thiku ici maragutiga murio nake nyumba imwe o agiguthekagia tidai uria mukwenda #arume mwihairu. Mafans make makiumiria kuruta maoni mao. Onao Naomi Nyambura wa mbere kuga kaba kwiyaria haria turorete mwana wa kahii ni guthira arathira. Arume mwiyumirie iriu mutetere ihoto cianyu tondu nguona wathani wa Wangwa makirita wacokire micini. Rinki Nyambura onake akiumiria na kwira Muigai atakumwitigira ati hii ni justification wa kahii arikia kuherithia ngoro ya mutumia akaigwirwo tha. Arume mukiungunga mutimenyaga wa kairitu ni ari ngoro. You are a womanizer and a narcissist. Nyagaco was so pretty of you. People out here know you and those you walk with tell it out.